Nĩ tharuti cia kwamũkĩra mũnene wa borithi Hilary Mutyambai ũrĩa wĩkinyĩtie kũhingũra ceceni ĩno njerũ ya Tutua mwena wa Mbũri kaunti-inĩ ya Meru. Gwakwo gwa ceceni ĩno gũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũgitĩri makĩria gĩcigo-inĩ gĩkĩ na kũhĩtana na ũici wa mahiũ mũhaka-inĩ wa Isiolo na Meru. Ni muhimu sana kwa National Police Service. Ni muhimu kwa ajili tabu kidogo kidogo tunapata kwa mpaka yetu na Isiolo itatusaidia sana. Munene wa rũhonge rwa DCI George Kinoti niwe ũrekireire gwakwo gwa ceceni ĩno akiuga kwa ihinda iraya nĩ akoretwo akĩhinyĩrĩria thirikari gwaka ceceni ĩno amu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa aikari makoretwo makĩendekithia kũhingio nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri. Sababu mimi ni mtoto mtiifu, mimi nikitumwa nafanya lile nimetumwa nifanye. Kwa hiyo maneno yote ni yale maneno mkekuwa ukinituma, wakati ile Mungu alinisaidia kupitia kwa maombi yenu. Na mimi nawaambia hapa, nasimama hapa mbele yenu, Mungu akisikia nikiwaambia asanteni kwa maombi yenu, ndio imenifikisha pale nimefika sasa. Tuna station nyingi za polisi, lakini nataka kuambia hii station imejengwa kwa hali ya juu. Mko na bahati. Mshukuru sana Mr. Kinoti. Amewapatia one of the state of the heart station. Although sija flag off magari, nikiangalia ile magari ameleta hapa ni magari ya juu sana. Maofitha 15 borithi nĩ matũmĩtwo ceceni ĩno, mũnene wao arĩ OCS. Rũhonge rwa DCI rũrĩ na wabici ceceni-inĩ ĩno rũgĩtanywo gũteithania na borithi ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Wa CID upande wa upembelezi investigation kwa hii station tumepeana capacity ya juu kushinda mahali nyingi tunafanya kazi yetu. Tuko na vikosi mbalimbali including GSU units, RDU and stock theft units. Gavana Kiraitu Mũrungi nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mahumbĩte igongona rĩa kũhingũra ceceni ĩno riri, akiuga thirikari ya kaunti nĩ heanĩte gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũrĩa ũgwakwo ceceni ĩngĩ ya borithi itũra-inĩ rĩa Kathare. Kwa hivyo kwa sababu tumempatia hiyo shamba na taito mimi mwenyewe ndio nimletea Nairobi, tukapatia ndugu yetu Waziri Matiang'i na akasema atampatia mkiwa polisi ili mwanze kujenga hapo. Tutafurahi sana kama tunatumia hiyo shamba, tuwe na station nyingine katika Ruire Rwarera kama hiyo area ya Kathare. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.